Nyumba-inĩ ĩno nĩkuo famĩlĩ ya Catherine Mwikali kuma mwena wa Makongeni, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara Nokia na ng'aragu. Mwikali nĩ nyina wa ciana 8 agĩtũtarĩria mathĩna make mambĩrĩirie o rĩrĩa aingatirwo kũrĩa ahikĩte mũthuriwe akua, na kumana na moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo, we na ciana ciake makoretwo magĩetha ciĩbarua hatarĩ na umithio. Mzazi yangu ni mmoja mwenye mzazi ya mwanamke amekuja, wa mwanaume ndio wako, lakini ni mzee hawezi, hata nikimwelezea hii masita hawezi toboa. Ciana ici ibatie gukorwo igithoma, no kwa ihinda rĩrĩ makoretwo magĩthiĩ ciara-inĩ iria irĩ mwena ũyũ kũrogota cuba na mabati iria macokaga kwendia nĩguo mone mbeca cia kũgũra irio. Lini napelekanga watoto shule, wanafukuzwa. Wakifukuzwa tunakuja tunaenda, kila mtu anaenda mahali anaenda. Naenda analokota supa, analokota maende, analokota sikilembo. Tunakuja tunakutana, tunauza, tunapata pesa ya kukula na kulipa nyumba, na ile ingine ikibakia 200 tunapeleka shule, ikikosekana tunavumilia tu. Wagi wa bithi no ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie ciana ici ikorwo mũciĩ. Mwikali akiuga mĩrango ya thukuru ĩrĩa mahungurĩte matikoretwo makiamũkĩrwo kumana na wagi wa mbeca. Wanarudishangwa darasa juu ya wafanyangi mtihani kama wale wengine juu ya kukosa pesa. Ningetaka watu watusaidie, kama kunaweza kuwa na mtu anaweza kuwa tu na kazi, asaidie mamangu, ampe kazi mamangu ndio apate pesa za kutulipia school fees na tupate ya kukula na ya kulipa nyumba, na ningependa kusoma nisaidie familia yetu. Nĩ ndeto augĩte nĩ mũgĩteire hinya, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũkua tha na kũmũteithĩrĩria na ũteithio o wothe nĩguo narĩ ahote kũrera ciana ciake iria kwa ihinda rĩrĩ ikoretwo ikiũrũra nĩ kwaga wa gwĩka. Nimepitia mahali mbaya, watu kututuzi, watu kugonga watoto wangu juu wanaona mimi sina nguvu na mimi nawaachia Mungu. Yaani wanawachukia, wanasema ni sokora. Ũngĩenda gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba nĩyo 07728557 rĩtwa nĩ Catherine Mwikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.